The former deputy president araugire president atige kuinaino ni andu atano maracemania na mutumia omwe matirabanga uria makagaya na thirikari marabanga uria makamuinokia. Nake Kalonzo no araririe muthenya wa ira araugire hatire na undu ungi ithuĩ tutireciria maundu maingi tureciria horo wa one term. Uhoro wigi uria president erigite kwaria ati ni gukurihoragio thitima kuma 11 nginya 4 ndronire PS wa thitima akiuga ni marageria uria megwika gutigakorwo ni kurahario thitima no karia kega nigetha tuthinganite no tondũ ni kuraura na kwina maĩ maingĩ na kĩrĩa tutu kau kangi ni kakuria githii mutumia uraciarire twana tuigana kambere rageta Raila gakeri Amolo gagatatu Odinga gakana ai etako Aida ciandainya no mau aticio ni good news thutha mothe rĩu na ugate thutha andu manene ni kuonekaga ũtheri na rĩu ri eka tuge atiriri bũrũri ni uthiĩte na njĩra ya kimako na kĩeha mũno twana ni twega nita rĩu tũndingi mind tuna kugia rimwe ngai mane arathimite mutumia ucio rĩu ndatũraga rĩu hoyaga ni ndendaga tutatu hamwe wagitigia rĩu kamwe munene gite wega tũgitigia kamwe niki ndabere ndatuke twite tatu hamwe rumwe twere wagitigia kamwe tigo ndirakiuga tũthiĩ ni mathabu marĩkũ ranjĩkithia ndĩna tou rĩ ndenda rĩu tũke tũngĩ tou tutatu ni hinge tukona tutandatu mũgwanja atikire undu ungi ni sawa ngai ni akuririkana athigaire kuniria rĩu aca rĩu reke nyambe thũkũmĩre tu Fidelis karibu sana Sheshe ni hakuhe nawe.